ngashera na inywe gekore murenda ngogore murenda na wendi wangayo koigatiwo ni wendi wangai ni wendi wangai ni wendi wangai nieno magerera ni wendi wangai ni wendi wangai ni wendi wangai nieno magerera sianyu no nyende gutinda agasikaro sianyu no wendi wangayo kanjera tigwo ni wendi wangai ni wendi wangai ni wendi wangai nieno magerera ni wendi wangai ni wendi wangai ni wendi wangai nieno magerera no nyende kuihumba shoni oi mwene lenge gathiaga njaga ngona niasiga imwe no wendi wangayo kanjera tigwo ni wendi wangai ni wendi wangai ni wendi wangai nieno magerera ni wendi wangai ni wendi wangai ni wendi wangai nieno magerera Mathayo 11 muhari wa 28 ikuga atiriri ukai kuri ni inyothe munogetio ni gikuwa merigo meritu na ni ngumuhurukia oyai icokiri yakwa mweigirire na mwerute nanie ni undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini iria mukuona uhuruko tondu icokiri yakwa ni ihuthu na murigo wakwa ti muritu na nikio Theophilus Church na iria irungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakuria ugeti
agetikira kunyitanira nao kiumia giki gia tariki 12 mweri wa 5 thiini wa igongona ria wohori wa ukombo o wothe na nirio Deliverance. We niwe hinya witu, we niwe mwihoko witu, we niwe thayo witu, we niwe gikeno gitu, we niwe Ngai uria twendete. Nindakwambararia muno ni tondu wa kigongona giki, nindakwambararia muno ni tondu wa athuri aya, ni tondu wa atumia, ni tondu wa anake, ni tondu wa iretu, ona ciana cia ngenge. Kugoca ni tondu wi Ngai, ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Ndatonya thiini wa prayer cells, magongona marutetwo, ciugo ciaretio, indo ciothe irutetwo cia gutharoria na kuharagania kigongona giki, ni ndaciharagania, ni ndacihurunja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugoka we utitikite mirigo miritu na ni ugatuika wa kuohoro. Tithero ni tuhumite, ni tusaite, no uyu niguo mwisho wa mucayo, uyu niguo mwisho wa mukayo, riri nirio uyu niguo mwisho wa ihenya ritu. Ni twahumuka muriithi mwega, twaure ruo ruru rwa mwaka uyu Ngai, twaure thina uyu wa mwaka uyu. Turekere twanainamirira Ngai ici tukimenyaga ni uru tureka. Turekera tu Ngai, maya twaneka nigetha turie, maya twaneka tuthomithie ciana, maya twaneka nigetha tuikare wega. Turekere. Igongona riri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Kiumia gĩkĩ tugakorwo imwe kwa imwe kuria Theophilus Church Githurai 44 thiini wa igongona ria worship experience na iria tukoragwo nayo o kiumia gia kiri kia o mweri. Ogeni tugithathaya na kuhoya Ngai mutura muoyo ni amu guthathaya ni kuigaga ngoro citu na uturo witu mbere. Wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, kigongona kiama wi mutheru, gaturume kari riri wi mutheru, Ngai mubi wa iguru na thi wi mutheru, niguo twiga muthenya wa umuthi. Guthera ni we Ngai. Ni ukanyitanira hamwe na ithui thiini wa mathaithana. Tukimuhoya Ngai na manaroho. Tukumbuke Yesu, uwe pamoja nasi, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, neema ya Ngai, Ngai wa maithe maitũ, niwe tũragũkaĩra waine wa ũmũthĩ, tugikwĩra neema we Ngai. Oroho tukorwo na kahinda ga kwĩruta kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Ngai aramũhe ũgĩ ta wa Elisha, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua, ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũrĩ hinya, mũthamaki ũrĩ ũhoti,
tigwetu aretua. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa ĩtano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44, na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Githurai 44 along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Twakũambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai wa ũhoti, nĩ thengio Ngai mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Wingai munene, Jehova wingai munene, mawiko makuni manene, Jehova wingai muiguatha, wingai muiguatha, Jehova wingai muiguatha, mawiko makuni manene, Jehova nitwakwambararia, nitwakwambararia, Jehova nitwakwambararia, mawiko makuni manene, Jehova nitwacokia ngatho, nitwacokia ngatho, Jehova nitwacokia ngatho, mawiko maku nĩ manene, Jehova wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai mũigua-tha, Jehova wĩ Ngai mũigua-tha, mawiko maku nĩ manene, Jehova nitwakwambararia, nitwakwambararia, Jehova nitwakwambararia, mawiko maku nĩ manene, Jehova wĩ Ngai mũigua
nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho, Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova twakwĩinamĩrĩra, twakwĩinamĩrĩra, Jehova twakwĩinamĩrĩra, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho, Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twacokia ngatho, ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici, ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani, matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku reke o maigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte, akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte, agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku. Ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku. Arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kwarahũra meciria maitũ, nĩ thengio nĩ kwarahũra ngoro citũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia, ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twamũtheria na thakame ya gatũrũme, twamũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie.
ndauhitha handu tangikinyirika ni saitani, ndauhitha handu tangikinyirika ni thu, ndauhitha handu tangikinyirika ni muinikania uria wendaga kuinikania andu aku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno, ritwa riaku rirogocwo. Gariurana na aria maragariurana na muturire wake, tengerania na aria maratengerania nake, hiurania na aria marahiurania nake. Aria mamwendagira uru me moko-ini maku, aria mamwendagira wega ni arathime. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ni wega ni tondu wa kumuitiriria maguta, ona ni wega ni tondu wa kumuthura na kumwamura. Kiugo giaku reke kimutongoragie. Thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio muriithi mwega. Ndaneana ritwa riri Theophilus Church moko-ini maku, niwe twihokeire. Wira uria urutagwo kigongona-ini giki ritire moko-ini ma mundu, ritire moko-ini ma andu, no ri moko-ini maku Ngai. Ruwirira murataguo, ruwirira wira waku, rugamia wira waku. Niwe twihokete Ngai, niwe twihokete muriithi mwega. Tutihokete aria mari igweta, tutihokete aria mari hinya, na tutinamirira aria mari igweta. We wi Ngai utacenjagia, we niwe tukuinamirira, we niwe tugutugiria, we niwe tukwambararia, we niwe Ngai witu, we niwe thayu witu, we niwe gikeno gitu. Thino yothe yaraga riua, kigongona giki ki moko-ini maku, kigongona giki ki moko-ini maku. Tukuhunjia thino yothe yaraga riua, ino yuraga mbura riria wenda. Ni ukwigocithia na kigongona giki guku muhuro uyu wa riua, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoia mĩhianano yothe mang'aũranio. Tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri, ũtũtigithũkanie na Filisti. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno. Twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano,
tukambararia rĩtwa rĩa Jesu witũ na tukoiga Jesu nĩ mũtheru, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na ikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na hũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na ũhoi mĩhianano. Tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ngai wĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura ona gũtwamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũtigũgũconorithia, tũtigũgũconorithia. Nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ, nĩ tũgũgũtĩithia mũrĩithi mwega, nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũthererie moko maya Mwathani. Warũthĩrĩria moko maitũ, ona mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtarekaga ũtorio nĩ mbara, twehanda kĩgongona-inĩ kĩa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtainainagio nĩ ita, ũrĩa ũinainagio nĩ ũthingu na ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrĩa mũhĩrĩga ũyũ Mwathani ũrĩa ũrũagĩrĩra, ũrĩa ũragĩria, ũrĩa ũhotanagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũthĩrĩria moko maitũ, tũmatheretie na thakame ya Gatũrũme, tũkoiga tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Lawi kĩa nabii, tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Twĩ wĩra wa moko maku, twĩ wĩra wa moko maku. Rũĩrĩra wĩra waku Ngai, rũĩrĩra wĩra waku Jehova, rũĩrĩra wĩra waku mũrĩithi mwega, rũĩrĩra wĩra waku Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tuoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, wĩ mũtheru Ngai. Ndatheria meciria ma andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria ngoro cia andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme, ngĩtĩkia andũ aya me moko-inĩ maku. Noguo tũrĩ karũru gaka kanini, tũhe hinya wa kũhota kũgarũrania mũikarĩre wa mũkristiano, mũikarĩre wa andũ aku. Tũhe ũhoti wa kũhota gũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Tũhe hinya mũrĩithi mwega, tũng'aũranie ũhoi wothe wa mĩhianano to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe, to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe, thĩ ĩno ĩyothe, thĩ ĩno ĩyothe. Gũtiramakania, gũtiramakania, no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũũgĩ Ngai, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku Jehova mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtino yothe yathagĩrĩrio ya barabara ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie nayo. Cioho ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio. Setup ciothe cia kuma kusimu, setup ciothe isetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio. Twaharagania mĩcemanio yothe, twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano, metha iria cikarĩirwo, ite iria cikarĩirwo, mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga. Twamĩhinga yothe, twamuoyagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania meciria mao, twagĩra wabici ciao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we nĩwe profesa wa maprofesa. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu
nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũthathaia mũno, nĩ twakwambararia mũno, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku, ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta ithe wa ciana nyingĩ. Roho wa guoya gũtirĩ, roho wa gũtarania gũtirĩ, roho wa gwĩcokia gũtirĩ. Ngakwĩra nĩ thengio Ngai. Wĩyo rũagĩrĩra Alawii, wĩyo rũagĩrĩra aruti a magongona, wĩyo rũagĩrĩra andũ aku, rũĩrĩra wĩra wa moko maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Shoni oe mwene
Mathayo 11 muhari wa 28 ikuga atiriri ukai kuri ni inyuothe munogetio ni gikuwa merigo meritu na ni ngumuhurukia oyai icoki riakwa mweigirire na mwirute nanie ni undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini iria mukuona uhuruko tondu icoki riakwa ni ihuthu na murigo wakwa ti muritu. Na nikio Theophilus Church na area erungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakuria ugetikira kunyitanira nao kiumia giki gia tariki 12 mweri wa 5 thiini wa igongona ria wohori wa ukombo o wothe na nirio Deliverance. We niwe hinya witu, we niwe mwihoko witu, we niwe thayo witu, we niwe gikeno gitu, we niwe Ngai uria twendete. Nindakwambararia muno ni tondu wa kigongona giki, nindakwambararia muno ni tondu wa athuri aya, ni tondu wa atumia, ni tondu wa anake, ni tondu wa iretu ona ciana cia ngenge. Kugoca ni tondu wi Ngai, ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Ndatonya thiini wa prayer cells, magongona marutetwo, ciugo ciaretio, indo ciothe irutetwo cia gutharoria na kuharagania kigongona giki, ni ndaciharagania, ni ndacihurunja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugoka we utitikite mirigo meritu na ni ugatwika wa kuohoro. Titheru ni tuhumite, ni tucaite, no uyu niguo muico wa mucayo, uyu niguo muico wa mukayo, riri nirio uyu niguo muico wa ihenya ritu. Ni twahumuka muriithi mwega, twaure ruo ruru rwa mwaka uyu Ngai, twaure thina uyu wa mwaka uyu. Turekere tunainamirira Ngai ici tukimenyaga ni uru tureka. Turekera tu Ngai, maya twaneka nigetha turie, maya twaneka tuthomithie ciana, maya twaneka nigetha tuikare wega. Turekere. Igongona riri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Kinya iguru ni njui no ngahotana ni njirigirire gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu hatari kanya ni njui rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu Mwathani ni anjuthireirie riu ndi mbara-ini kana ni kuhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Mutongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩ Saitani nĩ agaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathaga
gũthekania thire igonda conokothi-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. kiumia gĩkĩ ithuothe tugakorwo imwe kwa imwe kuria Theophilus Church Githurai 44 thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience na ĩrĩa tukoragwo nayo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri. Ogeni tugithathaya na kuhoya Ngai mutura muoyo ni amu guthathaya ni kuigaga ngoro citu na uturo witu mbere. Wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, kigongona kiama wi mutheru, gaturume karĩ riri wi mutheru, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wi mutheru, nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ guthera ni we Ngai. Ni ukanyitanira hamwe na ithui thĩinĩ wa mathaithana tukimuhoya Ngai na manaroho. Tukumbuke Yesu, uwe pamoja nasi, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, neema ya Ngai, Ngai wa maithe maitũ, nĩwe tũraga ũkaĩra waine wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra neema we Ngai. Oroho tukorwo na kahinda ga kwĩruta kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Ngai aromũhe ũgĩ ta wa Elisha, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua, ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũrĩ hinya, mũthamaki ũrĩ ũhoti, tigwetua aretua. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Githurai 44 along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. Ngai arokũrathima ũgĩũka.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngathathaiya Ngai ũyũ, ngambararia Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Watinda atĩa na ũikaire atĩa ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Mbere ya tũcokanĩirie, rekei tũhoe, tũtherie gĩikaro gĩkĩ, twamũre gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Kei tũhoe. Nĩ mũthenya mwega watũhe Ngai, watwĩhokera hwaĩ-inĩ mwega, nĩ tondũ wa gũtwenda. Nĩndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtindanĩtie naniĩ, na ũgatindania na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tũthererie no twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha tũrutĩre magongona maitũ ho, twarĩrie mũgambo waku ho, twĩrathimĩrwo ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai wa igũrũ, tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Ndũgatũrekererie ndagũthaitha mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya na ũhoti na wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Thĩ ĩno ĩiyũrĩtwo nĩ morirũ maingĩ, ĩiyũrĩtwo nĩ ikeno nyingĩ, ĩiyũrĩtwo nĩ ũgwati mũnene na nduma ndumanu. No nĩkuo tũrĩ tondũ nĩwe wamĩũmbire. Tũririkanĩre o gũkũ mũrĩithi mwega, tondũ wamĩũmbire na ũkĩnoga na ũkĩhurũka. Ona rĩu ũtũũraga o ihurũkĩro-inĩ. Ũguo wĩra warĩ mũritũ na warĩ mũnene, rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũtũũrĩte ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, no ithuĩ tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu na ũtheru. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũndirikane ũkĩririkana andũ arĩa wendete. He ihinda rĩa gũgũtungata na kwanĩrĩra mũno na kuga wĩ Mwathani. Ndirikana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. We wĩ Ngai. Twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũkũgoca twĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Wĩhokeku waku reke wonekane. Ndeiga harĩ we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Njũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩambĩrĩria gũthoma kiugo gĩaku, etĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, no tũhe hinya wa Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩtwakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Wĩ ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno mwene riri. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ.
nĩ thengio Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhoti witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya, atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.
Mathayo 11 muhari wa 28 ikuga atiriri, ukai kuri nie inyuothe munogetio ni gikuua mirigo meritu na ni ngumuhurukia. Oyai icoki riakwa mweigirire na mwirute nanie ni undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini iria mukuona uhuruko, tondu icoki riakwa ni ihuthu na murigo wakwa ti muritu. Na nikio Theophilus Church na iria irungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakuria ugetikira kunyitanira nao kiumia giki gia tariki 12 mweri wa 5 thiini wa igongona ria wohori wa ukombo o wothe na nirio Deliverance. We niwe hinya witu, we niwe mwihoko witu, we niwe thayo witu, we niwe gikeno gitu, we niwe Ngai uria twendete. Nindakwambararia muno ni tondu wa kigongona giki, nindakwambararia muno ni tondu wa athuri aya, ni tondu wa atumia, ni tondu wa anake, ni tondu wa iretu, ona ciana cia ngenge. Kugoca ni tondu wi Ngai, ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Ndatonya thiini wa prayer cells, magongona marutitwo, ciugo ciaretio, indo ciothe irutitwo cia gutharoria na kuharagania kigongona giki, ni ndaciharagania, ni ndacihurunja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugoka we utitikite mirigo meritu na ni ugatwika wa kuohoro. Titheru ni tuhumite, ni tucaite, no uyu niguo muico wa mucayo, uyu niguo muico wa mukayo, riri nirio uyu niguo muico wa ihenya ritu. Ni twahumuka muriithi mwega, twaure ruo ruru rwa mwaka uyu Ngai, twaure thina uyu wa mwaka uyu. Turekere tunainamirira Ngai ici tukimenyaga ni uru tureka. Turekera tu Ngai, maya twaneka nigetha turie, maya twaneka tuthomithie ciana, maya twaneka nigetha tuikare wega. Turekere. Igongona riri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Asifiwe sana. Ngai witu nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witu nĩ mũiguaga, na wĩ karibu sana nigetha twaranĩrie, tũranie, twĩrane uria Ngai witu atariĩ na uria Ngai witu ahana, turirikananie mundu na uria ũngĩ nĩ tondu wa kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ harĩa nyuma nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai, na nĩ ndatinda na gĩkeno kĩa Jesu witũ, na ngakena nĩ tondu wa kũiganĩra nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ njũĩ nawe nĩ watinda na thayũ, na nĩ njũĩ onawe nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na wĩna thayũ wa Ngai nĩ wega, tondu tugire thayũ nĩ kĩheo. Thayũ nĩ ũhumbaga mũndũ riri, thayũ nĩ ũheaga mũndũ gĩkeno, na thayũ, gũkorwo na ngoro ya thayũ ti kuga atĩ ndũgereire maruo-inĩ, nĩ ũgereire mathĩna-inĩ, na nĩ ũgereire hatĩka-inĩ, no ũkagĩa tu na thayũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ ngwenda ũririkane nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na rĩu twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16, na
Kũgũrĩrio 16 nĩ ĩraria ũhoro wa araika na mbakũri. Na nĩ ngũkena nĩ tondũ wa Ngai, tondũ nĩ tuonete practically mũraika wa rũhuho wĩra ũrĩa angĩruta. Nĩ tuonete mũraika wa mbura wĩra ũrĩa angĩruta. Nĩ tuonete mũraika wa heni na wa ngwa na marurume na wa ithingithia wĩra ũrĩa mangĩruta. Nĩ tũmenyete biũ kwĩ Ngai ũtacenjagia na kwĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ tũmenyete nĩ kũrĩ hinya mũingĩ umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ tũmenyete nĩ kũrĩ ũhoti mũnene ũkoragwo nengeretwo araika moke mehie thĩ. Nĩ tũmenyete nĩ kũrĩ Ngai. Niĩ hakwa nĩ menyete nĩ kũrĩ Ngai. Na he mũndũ twaririe nake anjĩra nĩ akenete mũno nĩ kũgĩa na ũtaũku wa kũmenya Saitani ndarĩ mbura. Ndamwĩra ona to mbura, Saitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Nĩ mũici, nĩ mũtunyani, nĩ mũũragani, nĩ mũnũhani. No Ngai witũ nĩ mũrathimani, nĩ mũmenyereri, nĩ mũgitĩri, nĩ muohorani, nĩ arĩ maũndũ maingĩ mũno mũno mega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa andũ kũruma Ngai. Atĩ makarumaga Ngai wa igũrũ. Tuonete nginya andũ makiuga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthũkĩtie thĩ. Na andũ a Jesu Kristo nĩo maratunyana mĩgũnda. Nĩ kwarĩtio maũndũ maingĩ mũno nĩ andũ a ikundi itiganĩte, kana nĩ andũ mena mawĩtĩkio matiganĩte. No ithuĩ ũmũthĩ nĩ kwĩruta tũkwĩruta nĩgetha ũmenye kana nĩ ũrĩ waruma Ngai. Na tũtikũinaina. Tũmenye kana nĩ ũrĩ waruma Ngai. Tweheretie athuri na atumia arĩa matarĩ wĩtĩkio-inĩ witũ na arĩa matarĩ wĩtĩkio-inĩ wa Jesu Kristo. We nĩ ũrĩ waruma Ngai. Ta njokeria haha kana nĩ ũrĩ waruma Ngai. Nĩ ũrĩ wanyũrũria Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndĩ ndaruma Ngai. Nĩ ndĩ ndanyũrũria Ngai. Nĩ ũrĩ wagĩa na meciria mathũku ma Ngai wa igũrũ. Tondũ kaingĩ na kaingĩ tuorotaga arĩa. Ta ririkana andũ arĩa mambatire hekarũ gũthiĩ kũhoya. Ũmwe akĩhoya akiuga ciugo iraiguĩka. Na ciugo ciandĩkirwo ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai. Atĩ niĩ ndihana mũndũ ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti. Bwana asifiwe sana. Ndihana mũndũ ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti. Na akĩambĩrĩria kwĩgana. Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia.
nĩ ndutaga mĩhothi, nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Ũguo niĩ ndihana mũndũ ũrĩa. No akwĩra mwĩti ũrĩa wa mbia cia igoti we ndarutaga gĩcunjĩ gĩa 10. No akwĩra we ndehingaga kerĩ, tondũ kwĩhinga gwaku nĩ kwa mũtugo, na kwĩhinga kwa mũtugo kana kwĩhinga kwa ũndini nĩ njĩra ya kũruma Ngai na kũnyũrũria Ngai, tondũ tiwe wĩhingaga, nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nĩ ndini yaku wĩhingaga. Nĩ ndini yaku ĩkoragwo na wĩnyerekia, tiwe ũtarĩaga nyama, nĩ ndini yaku ĩkũhingĩte kũrĩa nyama. Tiwe ũtarĩaga nyeni, nĩ ndini yaku ĩkũhingĩte kũrĩa nyeni. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ arevia igana, nĩ andũ aigana matarĩ moimbũra na kanua kao Jesũ nĩ Mwathani, no andũ aya rĩ nĩ mekaga ciĩko cia tha. Nĩ mahingagia matuĩro marĩa matuĩrĩirwo nĩ athani ao arĩa marũgamagĩrĩra ndini ciao. No we ũĩ Ngai, we ũthomaga maandĩko, we ũratarwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa mendete Ngai, ndũhingagia ũrĩa watho wa Ngai ugĩte. Kũu nĩ kũruma Ngai na kũnyũrũria Ngai. Tiga kũhũthĩra kĩgongona kĩa maheni gĩa kuga nĩ wendete Ngai. Nĩ tũrumĩte Ngai na mĩkĩre itũ ya maũndũ, o tũkiugaga tũrĩ a ndini ĩno, tũrĩ a ndini ĩno. Na nĩkĩo tũretia ũkũũri, deliverance ĩtũkũũre, tondũ twĩ lebo-inĩ ya kũnyũrũria Ngai na kũruma Ngai. Nĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ twarĩtie maũndũ ma mathaara na rũrĩmĩ o rũrũ rũgocaga ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twarĩtie maũndũ ma njuko na tũkarĩrĩra maũndũ ma rũmena. Ũguo tũtirĩ akũũre, nĩ kũhenania tũrahenania, nĩ Ngai twendete. Na ngwĩraga ndĩtaranagĩria ho. Maũndũ ma kũruma Ngai marĩa maragio ũkaigua na matũ nĩ andũ arĩa marĩ ikundi-inĩ iria itendete ũthamaki wa Ngai witũ cia hoi mĩhianano. Nĩ ũmaiguaga na matũ magakũraraka. No we kwĩ maũndũ maingĩ mũno wĩkaga thiri-inĩ ma kũnyũrũria Ngai, ma kũruma Ngai, no ndũmenyaga. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndimenyaga. He mũndũ ũmwe ũnjĩrire athiĩrĩirwo kwaya-inĩ nĩ ũrĩa warĩ senior intercessor, akĩonanio kana nĩ ambĩrĩria gũcaina. Agĩthiĩrwo mũno na akĩigĩrĩrwo maũndũ maingĩ moru mũno. Mũndũ ũyũ mũmũigĩrĩri niwe ũĩkaine ta mũhonoki wiki kanitha ũcio. No nĩ oina rĩathani rĩa Ngai rĩa kũiganĩrĩra kĩgenyo, nĩgetha mũndũ ũyũ woka ndakamũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ndwendete Ngai.
gukena na kurathimwo ni andu aria mahetwo kumenya tondu gutiri hindi megutorio bara-ini. Ni gwiciragia uhoro wa kuruma Ngai no horo cio kananehera muno tondu kaingi na kaingi andu aingi mahonokaga Sunday ona riu tondu mundu ikaraga uria ari weekdays na weekend no Sunday yakinya mundu cia kahonoka na kehura miromo. Ngai ni atuteithie. Ndahota gukorwo haha njikaraga ni kunyururia Ngai. Wahota gukorwo karamu kau wina ko na ibuku riu wina rio ni kunyararia Ngai, ni kunyururia Ngai. Wahota gukorwo wanoria ka Ngai waku eko kakoragwo ko Ngai witu. Wahota gukorwo wanoria ka Ngai ariganirwo ni nie. Wahota gukorwo wanoria ciugo huthu muno. Wagerera mwaki-ini na wona mwaki ucio ni wa kunyitukia tondu ti kuga mwaki ndwanyitukitie Shadraka na Meshaki na Abednego no manyitukitie uira wa ma mari mwaki-ini gatagate uguo no manyitukitie no mwihitwa na ngwataniro na kirikaniro kiria marikanire na Ngai ithe makimenya matigugithukia ni tondu wa muthamaki Nebukadnezar. Na nikio na magikio mwaki-ini maririe ciugo cie muoyo ciugo ikuiguika tondu kuria mwaki-ini gatagati matingiiguikire no ni kuri maundu monekaga ni kuri hindi miario yagaga kuiguika maitho makahingurwo rimo. Bwana asifiwe sana. Makira muthamaki Nebukadnezar ithiwe makiaririria Ngai ona Ngai uria twitikitie angiaga gutuhonokia tutikuinamira mihianano. Bwana asifiwe sana. Acio makiaga ciugo cia kunyururia Ngai na cia kuruma Ngai. Jeremia ohetwo maita maigana na anyititwo maita maigana no ndari agia na rurimi rwa kuruma Ngai na rwa kuria kai Ngai wao kai Ngai wake agithiite ko. Bwana asifiwe sana. Taririkana muici uria mambanirio na Yesu Kristo akiruma Mwathani ati ni uhonokanagia ndukihonokie no tuhonokie. Ucio kia kimuria wa muria ke ko taramenya ithuĩ tutwirirwo ni undu wa mahitia maitu na mawaganu maitu uyu ndari undu ekite. Mwathani ni ukandirikana wacoka giti-ini gĩa thamaki akirwo ona ti rucio itikia riu ni urikorwo hamwe nani kuria maroho ma andu aria atheru mathiaga giti-ini kiawa uri araria maundu moturika na ari thina-ini na tondu ari muici miario yake yoturika miario yake ya kwaga ugi igikorwo ni ya kuruma Ngai. Wanekora hatikaini ya kunegenia Ngai ukamunegenia na nduramunegenia haha unyite wega na njira ya witikio. Hindi iyo hatikoragwo he friendship between you and your God. Bwana asifiwe sana. Wanoiga gwitikia kwi Ngai undu muna wekika
uguo wina roho wa kunyururia Ngai ati no nginya Ngai agwikire undu nigetha witikie kwi Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ndirenda twambe tuingire maundu-ini maria tuwi. Tareke twambe tuingire maundu-ini maria me maitu. Twambe tumenye kana twanahituka kigeranio gia kunyururia Ngai kana kuruma Ngai. Ndiyo kana wanakihituka. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mananyururia Ngai ni gutigwo ni aciari, ni gutigwo ni ciana, tondu mundu riria ruo-ini kana riria hatikaini niguo rumaga Ngai atekumenya, niguo nyururagia Ngai atekumenya, niguo ragia Ngai ciuria nditu ategutaukwo. Ariu na ithe witu, rekei tumenyerere nĩmĩ citu itigataranirio na aria marumaga Ngai. Tutikae gutaranirio na andu aria matenda Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. No wikore wi hatikaini ya kunyururia Ngai. Tariu ni hari maandiko maririo ni Paulo thiini wa kanitha wa Korinitho ati tigagai kuyohania na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe mwikiritwo nao. Bwana asifiwe sana. Tondu ngikora gatagati-ini ka andu aria matendete Ngai na andu aria matetikitie uria maroiga makiaria tari comedy onawe ugatheka ukanyururiria Ngai ho. Nikio gitumaga wone ona social media-ini andu aingi makiruma Ngai na matiramenya ni Ngai mararuma, mareciria ni maundu ma mathekania mareka. Nikio gitumaga wone andu aingi makinyururia Ngai tondu andu aingi ti urutani-ini makoragwo me thiini waguo. Bwana asifiwe sana. No mundu uri urutani-ini ni ataukikaga tondu urutani naguo ni wa mithemba mingi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muthingu. Bwana asifiwe. Ni undu uriku waneka wa kunyururia Ngai? Wanoima kigongona-ini ukagerera urevi-ini ukagerera waganu-ini, kuu ni kunyururia Ngai, kuu ni kuruma Ngai. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha. Twanoima kigongona-ini tugathie maruga-ini maria mainagirwo nyimbo iria itagiriire, kuu ni kunyururia Ngai. Twanekora hatikaini ya Ngai akinyururio tugatheka na tugekeng'aurira muno no kuiga andu ni bane. Bwana asifiwe sana. Ariu na ithe witu, ndungiaga undu ukicukirwo wa kunyururia Ngai kana wa kuruma Ngai. Na ngikorwo hatire, Mwathani wa ugoci arogocwo muno, Mwathani wa utoria aroneneha muno na arotorania muno nĩmĩ-inĩ citu ona meciria-inĩ maitu. Mwathani uyu wa ugoci ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Nĩngwĩciragia uhoro wa ritwa rĩrĩ rĩa kuruma Ngai, ngaigua tha. Tondu andu aingi aria mokaga na maithori kigongona-ini ni kuri mokaga makoiga nie gutiri Ngai, gutiri, tondu maundu maria ndirahoya Ngai ndaranjigua, maundu maria ndiroiga Ngai ndaranjigua, maundu maria ndirenda Ngai ndaranjigua. Na kuri mundu ukaga na karamu na karatathi
agakwira ni hoete mathaa 5 o muthenya thikũ 40 nena mĩaka 23 matukũ macio kona me maingĩ mũno na Ngai ndaranjigua ndirahoya Ngai ahe mũthuri na raini ya thuri nĩ nene nĩ kũrĩ wĩna 25 nĩ kũrĩ wĩna mĩaka 30 nĩ kũrĩ wĩna mĩaka 50 na no arahoya mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire hĩndĩ ndakwĩrire nĩ mũtumia wa mĩaka 55 na mũirĩtu wa 22 arĩ wa 22 kana 23 no imĩte Thĩka agĩũka akenete mũno mũirĩtu ũcio mandatory player Kawangware tondũ nĩ aragraduate University of Nairobi. Akĩnjĩra ni Bishop ndina ngatho ndĩracokeria Ngai nĩ ndĩragraduate kwĩ Ngai tondũ mĩaka ĩyo yothe ndĩrathomire na ndĩrekaga medical sijui what ndinoima ndĩtukanĩtie kwĩ Ngai. Ngai ũrahithire, Ngai ũrangitĩire, Ngai ũratũmire ndĩkie itendetie ũirĩtu wakwa. Na mera-inĩ mena mũtumia ũngĩ haha mũirĩtu nĩwe wokire mbere, mũtumia ũngĩ wa mĩaka 55 agĩũka na akĩambĩrĩria kũrĩra. Nĩkĩ niĩ ndĩrenda Ngai ahe mũthuri ũrĩa wĩ wakwa tondũ ũrĩa ngoragwo nake na renda na korwo nao anjĩrĩte nĩ arĩrĩhaga nyũmba, ngĩona ndararĩha nyũmba ngĩmũingata. Ngĩoya ũngĩ anjĩrĩte nĩ arĩrĩhagĩra ciana thukuru, ciana nĩ irakĩrĩkirie ngĩmũingata. Ngĩmũria wĩna ciana cigana? Akĩnjĩra ndĩna ciana 4 na mũirĩtu ũrĩa mũnyinyi ena mĩaka 23 na mena raini-inĩ. Mokĩte kũhoya thuri rĩ ũyũ kana complaints cia mawaganu nĩ kũhenia mahenagia ta kũrĩ wĩho anjĩrĩte nĩ akũhe mbeca akĩnjĩra ndĩmũkore bengi-inĩ fulani itũra fulani. Ndatindire hau na ndokire na ndaheire mbeca na araire gwakwa ũtukũ ũcio ndaheire ona kĩmatirahe kĩndũ. Bwana asifiwe. Na niĩ ndĩ mũhonoku no nĩ mũthuri ndĩretha. Ithe wa ciana ekũ nĩ akuire na maandĩko nĩ magĩtĩkĩrĩtie ngĩhike. Nĩ ma ngĩmoria rĩu korwo niĩ nĩ niĩ Ngai rĩ nĩwe ngĩamba kũhe mũthuri. Mwathani arogocwo tondũ nĩ kũrĩ woka na rũrĩmĩ rwa ngatho. Kwĩ Ngai wĩkaga, kwĩ Ngai ũgitĩrĩte ũirĩtu wakwa, kwĩ Ngai ũgitĩrĩte wanake wakwa, na kũrĩ ũngĩ ũkũrĩire waganu-inĩ aroka kũnyũrũria Ngai tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia ariũ na ithe witũ tũtikanekore twanakorwo twĩ hatĩka-inĩ ya gũthikĩrĩria Ngai akĩnyũrũrio. Tũtikae kũninanĩrio hamwe na andũ acio tondũ nĩguo maandĩko matwĩrĩte. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũhoti tũtikanekore hatĩka-inĩ ya andũ arĩa mena rũrĩmĩ rwa kũruma Ngai twĩ itindo-inĩ imwe nao tũgataranĩrio hamwe nao. Ngai nĩ atũteithie na atũhithe ũũru-inĩ wa mũthemba o wothe tũtikanekore twĩ hatĩka-inĩ ya arĩa manyũrũragia ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũhiũ rwa kũninana rũgĩũka rũtikoiga atĩ we ndũnaria nĩ gũthikĩrĩrio thikĩrĩirie tondũ nawe nĩ ũthire itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 na ndakwĩra tũkwamba kũgerera maũndũ-inĩ marĩa mahũthũ nĩgetha tũtaũkwo. Haya, ta njirai nĩ andũ aigana manakorwo makĩmũkwo Ngai ũĩ makaruma Ngai biũ, Ngai akameheria tene.
tiga kumagweta na maritwa ona guku bururi-ini ugai ni njui ni njiguite ona re mari mabururi ma nanja angi manageria nginya kurutira Ngai magongona ma thigara. That's for you. Mundu akaninwo hau hau matuko maku makarengwo. Bwana asifiwe sana. Tigeba kuheo sio mukuru. Maoni ni mega mukenagia andu akwa Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Twanekora hatikaini ya kunyururia Ngai tutekumenya. Tuma matu maitu maigue Ngai akinyururio na akirumwo na tugatheka. Andu ni fane. Ti fane. Andu ni Ngai mathuire na ni Ngai manyururagia. Maandiko maroiga thiini wa Kũguũrĩrio 16 laini ya 11 na makarumaga Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa maruo marĩa mekũigua na nĩ ũndũ wa ironda ciao na matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Wanakorwo wĩ hatĩka-inĩ ũkanyũrũria Ngai na ũkaruma Ngai, tamba weherie kĩronda kĩa mwĩrĩ. Wanakorwo na kĩronda kĩa ngoro ũkonaga biũ na gũtirĩ Ngai. Wanakorwo na kĩronda kĩa ngoro, kĩronda kĩa meciria ũkoragia kaĩ Ngai ũyũ akĩrĩha. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũhera, nigetha tũtigithũkanio na spiritual death. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũririkane. Twanacangira ahunjia maingatwo kanitha. Nĩ athiĩ atĩ nĩ wĩra wa Ngai ũrarũĩrĩra. Aroigire atĩ ndangĩthiĩ na haria, arĩthiaga na Lexus. Hihi ndegũkĩrĩa mbeca ciothe cia kanitha. Aroigire ndangĩhunjia na baithikiri atĩ nĩgetha oneke nĩ mũrikĩru mũno. Nĩ athiĩ kanitha ũyũ ti wa nyina, ũkarumana kana ũkaigua gũkĩrumanwo ũkoiga na ngoro Ngai nĩ atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndanekora hatĩka-inĩ ya gũcangĩria Ngai akĩnyũrũrio. Ndanekora hatĩka-inĩ ya gũthikĩrĩria Ngai ũyũ akĩnyũrũrio. Ndanekora hatĩka-inĩ ya gũkena na kwambũrũrũka Ngai akĩrumwo. Ngai ndekera. Ndanaũria Ngai ciũria ugaga wĩkuo. Githĩ matianyũrũririe mũrũ wa Ngai makĩmwĩra uga wĩ mũnabii na hĩndĩ nĩ muohe gĩtama kagũthwo rũhĩa kerwo ũragũra no wa kũgũtha kũnyũrũria Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twanekora hatĩka-inĩ ya gũkenerera wĩra wa Ngai wĩ thĩna-inĩ. Rĩu ũrĩa gũtirĩ ingĩ irario. Nĩ mwahenirio. Mũbatiĩ gũthiaga inyuothe na baithikiri kanitha. Inyuĩ mwĩragwo mũrute. Mũhunjia nĩ kũmwĩtia mwĩtagia. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mũkerwo mũhoerwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wanekora ũkĩendithia matũ maku kũigua maũndũ ma matũhũhũ ma kũnyũrũria na ma kũmenereria wĩra wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Wanekora hatĩka-inĩ ĩyo, Ngai nĩ atũrekere. Thikũ ici rĩ, nĩwamenya gũtikĩrĩ ahunjia magũtirĩ ahunjia Ngai, honoka ũtuĩke mũhunjia wa ma. Amũrũ, maguta nĩ maingĩ ma gũitĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩwakĩmenya gũtirĩ kanitha njega, ambĩrĩria yaku ũmĩthondeke ũrĩa ũrenda. Twanekora hatĩka-inĩ icio, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kũruma Ngai nĩ tondũ wa ruo rwa mwĩrĩ nĩ kwaga mũndũ akoragwo agĩte wĩtĩkio. Nĩ kwaga mũndũ akoragwo agĩte kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko. He hĩndĩ ĩmwe twatwarire mũtungatĩri ũmwe thibitarĩ, na niĩ ndiamũhithire. Ngĩmwĩra mũrũ ithe witũ, twĩna hinya wa kũrega gĩkuũ gĩkĩ, twĩna hinya wa kũrega ruo rũrũ, no ndũkarume Ngai na ndũgathanganie, tondũ ngari ya muoyo-inĩ nĩ yoka gũkũgĩra. Akĩnjĩra nĩ ndĩramĩona na nĩ weka wega mũno nĩ gũtaũkwo. Gĩkuũ kĩarĩ very painful. Ngĩmwĩra reke tũhoe, na tũkĩhoya mũno. Ngĩmwĩra ngari ya gũkũgĩra nĩ yakinya. Mũrũ ithe witũ na ndũkahĩngĩke, na ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Mũndũ arĩ hakuhĩ mũno nani, ihinda ithiangu. Akĩnjĩra nĩ weka wega mũno nĩ kũguũrĩria ũndũ ũyũ, tondũ niĩ ndirĩ na thĩna, niĩ nĩ njũĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Na nĩma tũkĩhoya no tũtiahoire kũhona, and we have power and authority, but menyagai harĩa mũroiga by fire by force. Wathiĩ thuti-inĩ nĩ ndamĩgwatĩra by fire by force. Wathiĩ ngari-inĩ nĩ ndamĩgwatĩra by fire by force. Nĩ tũkũmenya Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na ngĩhoera mũrũ wa ithe witũ ũcio, nake akĩhoera, akĩnjĩra nĩ ndakũrathima, nĩ ndamũkĩra kĩrathimo, nawe thiĩ na ũhoreri. Na nĩma tũkiuma hau thaa mũgwanja na 15 mũrũ ithe witũ nĩ athiĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ aguũragia na Ngai agakuonia ũguo nĩguo gũgũikara, ũguo nĩguo kũrĩikara, na kũrĩikara o mathaa maya thaa cigana ũna. Harĩ andũ amwe morire kanitha, mũndũ ahũrĩte thimũ akanjĩra hoera mami witũ, hoera baba witũ, hoera my sister. Tomwe wanjĩrire hoere baba wao, ngĩmwĩra baba wanyu rĩ, nĩ agwĩta thibitarĩ, thiĩ mũhoe, tondũ nĩwe ekwaria nawe wĩ wa mũico. Bwana asifiwe sana. Mũndũ acokaga gũtaũkwo rĩta nĩ Ngai ũramũgĩra. Ndũngĩgĩa na ihinda rĩa kũruma Ngai tondũ nĩ agĩra thoguo. Ndũngĩgĩa na ihinda rĩa kũruma Ngai tondũ nĩ agĩra
maituguo hari umwe toikaraga nake Zimmerman warumire Ngai muno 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 ni cucu wao gukua ngimaka na twahoyaga nake ari mumiru toikaraga nake Zimmerman akiuga Mungu wewe hauna haki wewe sio Mungu kwa nini umeua nyanya yangu tiga gutungata rĩngĩ ona ndikahoya Ngai ũyũ na akiaria mĩario mĩritũ itangĩhota kwarĩria haha rĩrĩa ũrĩũka ũnjũrie ũrĩa ũigire nĩ ndĩkwĩra haya ngĩrigwo atĩrĩrĩ katakoragwo wĩ mũhonoku na hĩndĩ ĩyo cũcũ wao rĩ nĩ arwara mũno Ngai ona amũhonie na njĩra ya kũmũhurũkia narĩ na kĩndũ mĩaka 96 akĩruma Ngai mũtumia ũcio akĩruma Ngai ngĩiguagĩra ngĩra Ngai nĩ ndahera matũ maya maku kũigua matũ maya makwa kũigua ũkĩrumu tondũ wa kĩronda gĩa gũkuithia cũwe na nĩwe ũmũrerete iga rĩu cũcũ ũrĩa ũnderete ũngĩmuoya atĩa we ciũria iria ũririe Ngai nginya ndarigagwo atĩrĩrĩ haiya ona ndiathire macakaya gũgĩcakaya ũngĩthama ploti ĩyo Bwana asifiwe sana tondũ ndaiguire nĩ ndamaka wanaigua mũndũ akĩruma Ngai wanaigua mũndũ akĩnyũrũria Ngai menyerera mũno tũtigataranĩrio na andũ arĩa marumaga Ngai nĩ ruo rwa mĩĩrĩ nĩ ruo rwa maũndũ tũkaga muoyo wa tene na tene Bwana asifiwe sana na wewe wĩonaga wĩ mwega niĩ ndĩonaga ndĩ mwega no nĩ ndaiguire na reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai mathiko macio tondũ ndiagĩthire na ndakĩragwo nĩ arĩa mathire mahanaga rũgano makĩrĩkia gũthikana na mathĩna mao na maruo mao mũtumia acoka kana gake gakĩrwara okaga kũnjĩta thaa 9 cia ũtukũ tondũ nĩatuĩrire na akĩmenya harĩa ndathamĩra akĩnjĩra hoera mwana ũyũ ngĩmũria ndĩmũhoere Ngai ũrĩkũ niĩ ndiamũhithire ũrenda ndĩmwĩtĩre Ngai ũrĩkũ ndĩmũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai ũrĩkũ akĩnjĩra ũrĩa Mungu tunaombaga nĩariganĩirwo atĩ ira nĩararumaga Ngai ũguo nĩguo tũhana rĩu no wambe ũmũririkanie atĩ nĩararumĩte Ngai nĩ tondũ wa cũwe gũkua nĩaranyũrũrĩtie Ngai akiuga ni hasira hata Mungu ataelewa ngĩmwĩra rĩu mwana angĩgĩkua rĩ ti gũgĩetha ũkĩgĩetha Ngai ũmũrage naguo ndamwĩrire ciugo icio ndamwĩrire mwana ũyũ waku angĩkweta ũmũthĩ rĩ angĩkorwo kũruma Ngai nĩ cũcũ wanyu rĩ mwana waku angĩkweta ũmũthĩ rĩ ti banga ũngĩoya ũrĩa wĩtagwo wa kĩmĩrũ wĩke ũguo uge niĩ nĩ ngũraga mũndũ ta njamba ĩrĩa ĩtagwo Lameko Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tigagai kũrakara mũkahiũha kwaria kinyume na Ngai witũ menyerera ngoro yaku na ũmenyerere rũrĩmĩ rwaku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũtumia ũcio nĩakĩherire na akĩhonoka no nĩagereire ruo-inĩ rũnene ndigũkũhitha nĩagereire ruo-inĩ ruo rũrĩa ũiguaga ruo ndũkanende na ũthikĩrĩrie hana ũnyite wega kũrutwo mwĩtĩo nĩ Ngai thĩinĩ waku wĩrute mwĩtĩo tondũ warutwo nĩ Ngai egũkũhihinya wega na nĩkĩo igua ngĩkũhe ũhoro wa mũthĩni mwĩtĩi Ngai eriga rĩu ngũmũhihinya kĩ itonga ndĩgĩcitunyaga ngari ndĩgĩcitunyaga mĩgũnda ĩgatahwo ũyũ ũrĩ ariũ na ithe witũ ndũkanende gũkorwo mũthĩni mwĩtĩi
Ndukanende gukorwo wi level-ini ya kunyororia Ngai kana kuigua Ngai witu akinyi. No ngiigua hera muno. Ungiona Ngai witu akiagirwo gitio hera muno. Nikio ikuũ nyingĩ ironeka tondu andũ aingĩ nĩ manyũrũririe Ngai na makĩriganĩrwo. Andũ aingĩ nĩ marumire Ngai na makĩriganĩrwo. Andũ aingĩ nĩ manarĩrĩra wĩra wa Ngai na makĩriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa kũruma Ngai wa igũrũ wĩcirie mũno. Na ndũkanakorwo wanahĩtũkia rũrĩmĩ rwaku wanacangĩria wanathekio gatheka na ũhoro wa kũnyororia Ngai. Rĩrĩ ndĩrona no kũrĩ andũ atĩ marahũra thimũ kwĩ Jesũ witũ. Ũyũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona rĩ hera. Waigua rĩ hera. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ twanekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kũigua na kuona na kwaria. Kwaya gũkorwo maũndũ maku marakua kĩroho nĩ tondũ wa ũrĩa wanyũrũririe Ngai. Kwaya gũkorwo maũndũ maku ũrakua kĩroho, ciana ciaku igakua kĩroho nĩ tondũ nĩ wagĩire Ngai kanya. Kanya karĩa wagĩrĩire Ngai nako nĩ ga kũmũnyũrũria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Menyerera ndũkanekore hatĩka-inĩ ya kũruma Ngai. Kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Irimũ nocio ciugaga gũtirĩ Ngai. No we ndũrĩ kĩrimũ. Nĩ ũhetwo roho wa gũkũrana. Nĩ ũhetwo roho wa gũtũma ũgĩe na ũgĩ na ũmenyo na ũmenyerere maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno. Ndũkanakorwo wĩ hatĩka-inĩ ĩno ya kũruma Ngai. Twĩ mũraika-inĩ wa gatano thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 mũraini wa 10 no twathoma mũraini wa 11. Tondũ nĩ ngwendaga gũtheria meciria maku. Ndũkone andũ arĩa marumaga Ngai no arĩa marutaga magongona marĩa matagĩrĩire. Ona ithuĩ reke twĩtare tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Ũhinga nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Ũhinga nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Kĩi ndĩmwĩre ũhinga. Wona Jesũ akĩaria koiga nĩ ta ndawa ya kũimbia mĩgate thĩinĩ wa Mathayo 23. Atĩ inyuĩ afarisai hinga ici. Inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Kai mũrĩ na haroi. Atĩ ũkeraga rũmuru nĩruo ũrona rwĩna mehia maingĩ. No thĩinĩ wa nda yaku kũihũire mehia ta ma ngamĩra. Wonagwo mehia ma gĩthirĩ. Wonagwo mehia ma ndungata ici cia Ngai. No thĩinĩ waku nda yaku ona nĩ nyimbu nĩ kwĩyamba yambĩte tondũ meretie mehia maigana ngamĩra. Jesũ akiuga nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyera kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Na kĩu tũtihunjagia mũno kanitha-inĩ andũ matikore. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Tondũ itonga ciĩciragia ta ikona ũthamaki wa Ngai tondũ wa gwaka kanitha kuma mũthingi na kũgita ũkanengera mũhunjia cabi. Waga kwĩrira na waga kwĩmenya na wakorwo nĩ nyũrũragia Ngai no ũkahĩa tĩrĩ ndũtanganja. Ti Ngai ũcio tũraria ũhoro wake. Ngai wa mwĩtĩo tiwe tũraria ũhoro wake. Tũraria ũhoro wa Ngai mwĩnyihia. Ngai wenyihirie
agĩtũma mũriũ kakĩnyihia tondũ nĩ Ngai. Wa gatano akĩonereria bakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa yathanaga. Gũgĩgĩkĩrwo nduma, andũ magagĩtanuka nĩmĩ ciao nĩ ũndũ wa ruo. Ũkaigua mũndũ ũcio no rũrĩmĩ araria, no kũng'ong'ora arang'ong'ora, no kũrogoya ararogoya. Bwana asifiwe sana. Atĩ na makarumaga Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa maruo marĩa mekũigua na nĩ ũndũ wa ironda ciao, na matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Ũguo ũngĩmenya wanaruma Ngai wĩrire. Na tareke ngwĩre, roho wa Ngai ũngĩmũruma ndũngĩoherwo. Na rĩu andũ nĩwe mararingana itherũ nake. Tigai itherũ na Roho Mũtheru. Niĩ ndirĩ mwagĩrĩru na ndirĩ mwega, no andũ a Ngai tigai itherũ na Roho Mũtheru. Ũcio nĩ mwaki ũcinanaga. Kaba ũrume Jesũ nĩguo maandĩko moigaga, no ndũkanarume Roho Mũtheru wa Ngai. No nake ũramũkĩmũruma ũkĩmũũria kĩ? Kotegũthira tene. Ũraigua andũ makĩnyũrũria roho nginya Mũtheru wa Ngai biũ. Ũĩ nĩ subscribers wetha na kũnyũrũria Roho Mũtheru, ũkwaga nginya ratha ya mũtũrĩre. Na tondũ nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira wĩrire, no kona andũ magĩtheka, no kona andũ magĩtheka. Ũkona andũ magĩtheka mũno. Ole wako. Roho wa Ngai nĩ mũtheru na ndarumagwo, ndorotagwo. Na tondũ nĩwe mũtuĩkĩte wa gwetha mbeca nake, Ngai aromũkania na wa kũigua igue wa kwĩrirĩrire. Bwana asifiwe sana. Wa kũigua igue, wa kũmenya amenye, wa kwĩrirĩrire. Tondũ marero atĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Ciĩko icio mwĩkĩte na nĩmĩ cianyu, nĩmĩ icio ũrathiĩ ikarogora, ũgatua atĩ nĩ thiomi, ũkanyũrũria Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa mũtheru kũna. Menyerera, tondũ nĩ ũkwerekerwo, nĩ ũkũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, nĩ ũkũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Eheria itherũ. Ariũ na itherũ itũ ndamũthaitha, eheria itherũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoro-inĩ wa Ngai na Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Eheria itherũ, eheria irumi, eheria itherũ. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Roho ũyũ wa Ngai nĩ mũtheru. Twana tũmagĩrĩke, twana tũmakorwo na maithori, akirĩrĩra ngoro iria ciagĩte kwĩhokeka. Ũyũ Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Roho ũyũ wa Ngai nĩ mũtheru. Arĩ na ithe witũ. Tigai gũthaka mĩthako ya itherũ na Roho Mũtheru. Na tondũ mũtiĩrĩkaga, mũkoragwo mũhana gĩcinga gĩtariĩ mwaki kĩrĩa gĩtahutĩkaga. Nĩ thĩna waku, ũhutĩke wage kũhutĩka. Nĩ ndũrĩ ũndũ ũhana harĩ niĩ.
kuga nĩ ndoiga ũyũ roho mũtheru wa Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwaki ũcinanaga. Andũ nĩ marumĩte Ngai, andũ nĩ manyũrũrĩtie Ngai, andũ nĩ manyũrũrĩtie mũthamaki wa thamaki, andũ nĩ manyũrũrĩtie roho mũtheru, andũ nĩ marumĩte roho mũtheru. Mwana ikarathi mũka discuss nginya thiomi iria ithiomagwo. Atĩ nĩ ũiguire thiomi iria ithiomirwo kũu, nĩ ũĩ nĩ ithuĩ tũgũtemagwo. Ndikiũĩ, no rĩrĩ ndagũkania. We ndagũkania, we Mũtheophilo, we Mũtheophilus, nĩ ndagũkania. Mũthiro mũnene nĩ ũkuonekana kũrĩ arĩa maranyũrũria roho mũtheru wa Ngai. Maithori maingĩ nĩ mekuonekana kũrĩ arĩa maranyũrũria roho mũtheru wa Ngai. Rekei tũtige kũnyũrũria roho mũtheru wa Ngai tondũ nĩ mũtheru. Rekei tũtige kũnyũrũria Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ mũtheru. Rekei tũtige itherũ na kiugo kĩa Ngai, na no ndarĩtie ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Rekei tũtige itherũ na kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Amen. Haya. Uguo twathoma laini ya 10 na 11 na kiugo gĩatwĩra atĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. We nĩ ũhetwo ihinda na nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira, nĩ ũhetwo ihinda rĩa kumbũra, nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira. Ngai njiguĩrĩra tha. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai nĩ ũtũhete ihinda rĩa kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko citũ njũru. Twana kũnyũrũria, twana kuorota. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanaingĩria itherũ rĩtwa-inĩ rĩaku, twanaingĩria itherũ roho-inĩ waku mũtheru, twanaingĩria itherũ harĩ mũrũguo Jesu Kristo. No tũrekere Ngai, tũrekere Mwathani, na tondũ wĩ Ngai tũkũre ũndũ-inĩ ũyũ, tũkũre ũndũ-inĩ ũyũ, tũkũre mawaganu-inĩ, tũtige gũkũnyũrũrĩria kĩgongona-inĩ, tũkũre mehia-inĩ, tũkũre mbara-inĩ cia mĩthemba yothe tondũ wĩtagwo Ngai. Ndehitha mũno harĩ we mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, ngĩrathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu, na ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu ma ndungata ici. Nĩ twanaigua Ngai, tũtingiuga tũtiguĩte. Nĩ twanona Mwathani, ona nĩ twanacangĩria mũno, no tũrekere nĩ tondũ wa ũrimũ witũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũkinyanĩre na kiugo gĩaku kĩgacĩre. Ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa kwao warĩ mũthenya maririkane, arĩa kwao warĩ ũtukũ ta ithuĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tũririkane. Wĩhokeku waku reke wonekane. Eheria ũhinga thĩinĩ witũ, eheria rũthũũro thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega motugi, na Ngai witũ aromũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ woguo wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Rĩu tũkuonana rũcinĩ
gwathera. Haleluya. Nigetha tugie na mahoya ma rucini na tugie ngwataniro na utungata wa Utatu Mutheru. Menyerera muno ndukarie maritwa ma kuruma Ngai. No ngikorwo na mathikiriria wana maigua Ngai akurekere na ndekere thiini wa ritwa ria Jesu. No ngiona we muhitie undu-ini umwe wa maundu macio ubatie kumbura undu uria uhititie tondu niguo maundu ma Alawii 5:5 iratwira. Leviticus chapter 5 verse 5. No ngithoma yothe the better. Ngai amurathime. Turirikane muthenya wa Sunday tugakorwo na deliverance service kuri itura ria Njathaini na ngetikia Ngai ni egutuhotanira na hinya wa Ngai witu ni gukorwo ri hamwe na ithuĩ. Tume uhoro-ini wa spiritual death, tume uhoro-ini wa premature death na tweherere ũru ũrĩa wothe ndamathia irehete thĩ. Tuhoe Ngai atuteithie na twĩthare. Bye bye. God bless you. Na utheri munene na mugambo na gĩkuũ gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe.
Mathayo 11 mwari wa 28 ekuga atiriri, ukai kuri nie inyuothe munogetio ni gikuua mirigo meritu na ni ngumuhurukia. Oyai icoki riakwa mweigirire na mwirute nanie ni undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini iria mukuona uhuruko, tondu icoki riakwa ni ihuthu na murigo wakwa ti muritu. Na nikio Theophilus Church na area erungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakuria ugetikira kunyitanira nao kiumia giki gia tariki 12 mweri wa 5 thiini wa igongona ria wohori wa ukombo o wothe na nirio Deliverance. We niwe hinya witu, we niwe mwihoko witu, we niwe thayo witu, we niwe gikeno gitu, we niwe Ngai uria twendete. Nindakwambararia muno ni tondu wa kigongona giki, nindakwambararia muno ni tondu wa athuri aya, ni tondu wa atumia, ni tondu wa anake, ni tondu wa iretu ona ciana cia ngenge. Kugoca ni tondu wi Ngai, ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Ndatonya thiini wa prayer cells, magongona marutetwo, ciugo ciaretio, indo ciothe irutetwo cia gutharoria na kuharagania kigongona giki, ni ndaciharagania, ni ndacihurunja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugoka we utitikite mirigo meritu na ni ugatuika wa kuohoro. Tithero ni tuhumite, ni tucaite, no uyu niguo muico wa mucayo, uyu niguo muico wa mukayo, riri nirio uyu niguo muico wa ihenya ritu. Ni twahumuka muriithi mwega, twaure ruo ruru rwa mwaka uyu Ngai, twaure thina uyu wa mwaka uyu. Turekere tunainamirira Ngai ici tukimenyaga ni uru tureka. Turekera tu Ngai, maya twaneka nigetha turie, maya twaneka tuthomithie ciana, maya twaneka nigetha tuikare wega. Turekere. Igongona riri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Kiumia gĩkĩ tugakorwo imwe kwa imwe kuria Theophilus Church Githurai 44 thiini wa igongona ria worship experience na iria tukoragwo nayo o kiumia gia kiri kia o mweri. Ogeni tugithathaiya na kuhoya Ngai mutura muoyo ni amu guthathaiya ni kuigaga ngoro citu na uturo witu mbere. Wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, kigongona kiama wi mutheru, gaturume kari riri wi mutheru, Ngai mumbi wa iguru na thi wi mutheru, niguo twiga muthenya wa umuthi guthera niwe Ngai. Ni ukanyitanira hamwe na ithui thiini wa mathaithana tukimuhoya Ngai na manaroho. Tukumbuke Yesu, uwe pamoja nasi, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, neema ya Ngai, Ngai wa maithe maitũ, niwe tũragũkaĩra waine wa ũmũthĩ, tugikwĩra neema we Ngai. Oroho tukorwo na kahinda ga kwiruta kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Ngai aramuhe ũgĩta wa Elisha, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga
ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua, ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũrĩ hinya, mũthamaki ũrĩ ũhoti, ti gwĩtua aretua. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa ĩtano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44, na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Githurai 44 along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Adaigene arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya inga imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njuku, etũragio nĩ mahoya, oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya inga imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye